Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya kũrũa na ungumania gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley ya mũhuro, mũgũnda ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa St Saviour's Town-inĩ ya Nakuru nĩ wa ĩka ithano na ũrĩ na nyũmba 20 cia thirikari, mũigana wa ũtonga waguo arĩ mirioni 345. Komishona wa tene wa mĩgũnda Wilson Gachanja niwe EACC irauga wateithiria andũ kĩũmbe kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. The land was fraudulently allocated by former Commissioner of Lands Wilson Gachanja to two individuals, namely Saleh Chepkole and Titus Kipkemboi, who subsequently transferred to private companies, namely Pembeni and Liberty Assurance Company. Now, both of these limited liability companies, Pembeni and Liberty Assurance Company Limited, are linked to former Member of Parliament for Aldai constituency, Jimmy Choge. He is now deceased. Igoti rĩa Nakuru rĩa gũtuithania macira ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie nĩrĩo rĩteanĩirie thũgũrĩ yothe ĩkĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ na kuga atĩ nĩ wa thirikari. Now the judgment in favor of the commission was issued by our Honorable Justice Mwangi Njoroge of the Nakuru Environment and Land Court on 22nd September 2023, who nullified all the transactions leading to the illegal transfer of the land and ordered that the property be registered in the name of the Permanent Secretary to the Treasury, in trust and on behalf of the Ministry of Housing and Urban Development. Igoti ningĩ nĩrĩkanjĩta taitũ ciothe iria irarĩ moko-inĩ marĩa merĩkanĩte kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ mũgarũ na watho. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.